Stano. Kimeria ri. Kimeria. Kimeria na walikana. Hindi turigite gukona harambe kwa my brother. Ngimwita na ndokire. Na nona kwenda kona mbia. Mbia kire ciake. Niguo ii. No ri ona kirikano kiuga atiri urehetwo muno ri. Ona kana expect gona ke aheane muno na atoe gutoa. Oh, okay. Kimeria twacemania nake Sunday. Ngithie church. Akajira wathi church. Ndathie church. Ni muthe ndikota guthi kanitha ri. Ndamuri ono thiare we. Ndahiokaga church. Take ndamuona. Mutaitho makanitha imwe. Ni ingiwe kana thia kada thiaga. Arabu. Kwenda kwiyonania ri. Anegera 10,000. Aya, kagirite atia. Nduthikiria anegera 10,000. Ati thika muhothere kanitha gwitu. 10. Riu ri ndirarora ndarigwo atiri ikimeria ri. Haha riu mundu ekaga atia. Katore guthi kuhotha uguo werwo. Niguo no riu ri. We ta mundu ri. Ta mundu we wagene gwika atia. Digo kuhotha uguo ndakirwo. Niguo ndakwira atiri tiga gwitua mwega ta mundu ri. We na tumathina uguo na tumathire na kiri. Na ndi ndono ngihotha 10,000 ri. Gutoka kuriga kavula kara guthire mukuyu ka ni ndiru. Ngithi kwiyona ni ati hotha 10,000. Riri ngimatoka maigwa tigwako gutirari yo ri. Ni ndekire mundu wa Ngai ekaga. Gwika atia? Uria ona mundu ungi wothe angirekire. Niguo ndakuria ni atia? Ona yo uria ungirekire niguo ni ndirekire. Ndu ndiramenya atia ni urekire? Ni ndahoire Ngai ni anjohere. Ajai, ni undu wa gwika atia? Ni undu wa necessary. Necessary riu ni iriku? Tarigo kime kuneana gutuma mbeca kanitha kwao niki. Kanona kinegere mundu wa kanitha kwao kana mutumia wake. Turona noguo ke bahati mbaya uguo akanegera 10,000 ati cio guthia kuhothana na ni agame hangwe ndethi. Ndona ati mwathani anga ukagira njira nyingi. Urona mwathani okira njira iriku? Iyo yakune okiria mbeca icio. Uraria muhothi wene? Ndinoiga kuria. Ni ndi handu ndagota kuria muhothi. Ni ndakwendire kire necessary. Haya.